ukire mwega o haria hothe uri ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithue na ririkana turathie na mbere na wikia maitho maitu kuria mwena wa Kiamba nigetha tukumenyithie ria kurathi na mbere tweterere maimirira ma muico ma nigetha tumenye ni gukorwo athuritwo arita mubunge mweru wa ku mwena ucio wa Kiamba na ni kimenyire wega ati kuria mwena wa Muguga mundu gwitwo Githinji wa Mung'ara ni akorirwo anirirwo ta muhotani na ararugama na kiama kia Jubilee thutha gucinda uri urari na kiama kia UDA na kura 27 nitwingira ikereka ria keri ria tendete ya muthenya wa umuthi na muthenya muthi ashirika othe a kanitha wa PCEA haria hothe muri umuthi ndina umwe wanyu na makire tukorora horo wa mugambo wa kanitha makire maigie uhoro wigie uhoro wa utongoria na kanitha iraiga atia na gwita ni kurari na marua marandikitwo na turamona makimemerekio muno guku ni mundu gwitwo Derito Ihura ni akinyiririo horo cio makiria ati kanitha wa PCEA ni raigire gutiri mundu gwitikirio muteti guthie pulpitine na kuruta ndeto cia kiuto tumacio mutukereria muthenya muthi ndina Reverend Dr. Robert Ihenya Ngugi uni SG wa Kuria General Assembly ni wakigwa ritwa SG kana niwe Secretary General wa Kuria General Assembly na nyambe ngugeithie na ngunyitio ogeni ko hana atia. Thank you muno ni kwaga muno bwana Githinji. Yes. Jesu na tumenyerie na gatwika wega. Amen. Ata kanitha wa PCEA ni turogamite wega. Yes. Na turacokeria Ngai ngatho ni tondu wa gututongoria ona guthii tukiguaga mugambo wa Ngai. Karibu sana. Na nyabe ono ukiintroduce aga nindu wa mundu higo korwo ndaranyita ni ati ari ni gukuhe kanyaginyaga kwamba kuririkana your former SG tondu nduri woka hari ingi kuma hindi iyo. Yeah. Yes. Thank you. Thank you. Ni gwenda kuga ati ritwa riakwa ni Robert Waihenya wa Ngugi ni current Secretary General of the Presbyterian Church of East Africa. Na jokiria andu othe ni tondu wa gutwihokera ni General Assembly ya 23 iria ratongorio ni theme iria yumite thiini wa Hagai 1:5. Yes. Iria rauga thuthuria njira cianyu, rorai njira cianyu wega. Iyo ni theme iria ratutongoria. Ni hindi twina mieri ya rore 3 kuma tuingira wabici na tukwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa andu aria makoretwo makiruta wira uyu na muno makiria tukaririkana past moderator uria riu uhurukite Dr. Julius Mwamba aria maratunengerira wabici na tucoke turirikane the late Reverend Kania uria ariwe wari Secretary General hau mbere yakwa uria wakuire mwaka muthiru na no wega tuge ati mweri 21 niguo twina memorial service yake kuria Thogoto tukiririkana wira mwega autire riu tukira wabici twina the current moderator uria witagwo Right Reverend Patrick Thegu Mutahi. Yes. Niwe tukiri nake ndarikana tukurehera igongona riri ria Moi St Andrews akiamehitwa na akianjiriria wira na njira mako muratongorio ni thimu iraigwa atia irauga thuthuriei njira cianyu rorai njira cianyu wega yumite thiini wa ibuku ria Hagai 1:5 niwe ratongoria General Assembly ino ya 23rd niyo theme iria ratutongoria na karibu sana na ndio shukari gatho bado anginya gutikira guka na bwana Ngugi kegwite ndagitari Ngugi ni ndu wa mundu athomete githomo kiu ni wega kumuhe the right prefix ugitongoria ta General Assembly uratongoria hindi ria kana mweri ya mbere ni kwanjia gwicira rwa githurano kinene giukite na nije mwita kanitha ni murutite murugamo na muraruta marwa maruru muno maramukirirwo ni andu matiganite na njira itiganite muraiga ati gutire hindi mugwitikiria muteti oke kanitha-ini wa PCEA na atuike ni kuhuthira kanitha haria mbere diora maroma actually maroma macio ni turarorire na kanitha wa PCEA tu wa mundu na kanitha wa PCEA utongoragio ni ciama leu kiama kiria kinene gitagwo General Assembly na hindi ya kiama kiu kiarikia kuheana agenda kamiti ria thiaga riu ikiimplementaga agenda yo itagwo business committee na ni kiama very strong thina wa kanitha na geikara thi uria kiuga niguo kanitha ugiikaraga na kiama kiu nikio kiadvisaga the Secretary General tondu nikio ahuthagira ku implement maundu maria makiriho na toguo kiama kiu ni turorete na turona tuihinda-ini iritu muno kanitha nduri uria thamba ruo rwa 2007 2008 tondu twabremirwo muno ati maundu-ini matatu undu wa mbere
nĩ twaikarire arĩa metagwo fence sitting tukiaga kũgĩa na mũsimamo. Number 2, tugĩtĩkĩria ateti mũno nĩgetha mahũthĩre kanitha citũ. Ũndũ wa gatatũ, tugĩikara andũ matĩkire part, amwe nĩ mathire biũ makĩrũgama mwena na makĩrũgama mwena. Kanitha nĩguo wahũthĩrirwo mũno, na nĩ ũndũ ũcio ithuĩ ta kanitha wa PCA nĩ tũraugire atĩ ũndũ tũtegwĩtĩkĩra na ateti aingĩ nĩ a PCA na amwe nĩ aitũ na amwe marĩ o kĩama-inĩ kĩu, na tũraiguithanĩria gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũgwĩtĩkĩra kanitha wa PCA ũhũthĩrwo nĩ ateti gũka magacoka amwe kũrĩ amwe mararĩtie ũru mũno na makauga nginya nĩ magũrĩte PCA rĩu no mauga ũrĩa mekwenda. Kanitha wa PCA no mokage ũrĩa maingĩra tarĩ kanitha wa PCA ndũngĩgũrĩka tarĩ kĩoro gĩa kanjũ. No, you can't do that. So nĩ ũndũ ũcio kanitha nĩ ũrarũgamia na ũrauga ona marĩa aitũ na ti pulpit tũraugire kanitha-inĩ gũtirĩ na siasa, andũ matige gũka kũhũthĩra platform ya kanitha kuhura siasa. Ta Kenya nĩ marũa ma nĩgetha ũtwĩre kana marũa ma nĩgetha andũ metĩkĩte marũa ma ndenda twĩkĩrĩrwo marũa mau haha nĩgetha tuone atĩ nĩma marũa mau nĩwe wandĩkĩte na nginya nĩwe ũcainĩte nĩgetha tuone atĩ nĩma nĩ kanitha wa PCA ũrarutire marũa macio na nginya ũrĩa macainĩtwo na nginya mena minute nĩmo maya marũa ma nĩmo marũa maya nĩmo ũhoro wa maũndũ ma kanitha. Yes. Na marũa macio nĩmo tũheanĩte ta kanitha wa PCA. Yes. Na macainĩtwo nĩ Secretary General na nĩwe nĩ niĩ na ũguo nĩguo kanitha ũrũgamĩrĩire na kĩrĩ gĩtũmi kĩa mwĩkĩ ũguo nĩ ũhoro wa kũnina nĩ kũnina ngayũkano na kũhea gĩtĩo kĩgongona kĩa Ngai, tondũ andũ maroka makarumanĩra kũu. Yes. Andũ ona matarĩ a Kristiano maroka makarũgama hau makarumana magathukia ngoro. Ithuĩ kanitha wa PCA ndũrĩ mwena ũrũgamĩrĩire atĩ nĩ ũrũgamĩrĩire mwena kana ũyũ. Mũtirĩ tanga kana kĩrereke. Kanitha wa PCA nĩ non partisan. Yes. Na nĩ ũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa andũ moka matũma tũtuĩke identified ta tũrĩ mwena fulani ona andũ aitũ nĩ marahĩngĩcĩka na marũa maya ma informetwo nĩ inegene rĩingĩ mũno riumĩte na kũrĩ members ya kanitha makĩũria mũreka atĩa, mũretĩkĩrio nĩkĩ. Nĩkĩo tũroire mũsimamo ũyũ na tũrauga rĩu na minute ĩyo 4911 ya business committee na gũtirĩ mũndũ ũngĩmĩcenjia arĩũ kana arĩũ ona weru ona niĩ ndingĩmĩcenjia rĩu ĩno it's a minute na gũtirĩ mũndũ ũngĩcenjia na ũndũ ti ũndũ wa kwagio atĩ mũndũ ũgĩ atĩ mũteti ũyũ ahiana mũteti ũyũ ahiana. Ũyũ nĩguo mũsimamo wa kanitha na mũtigwĩtĩkĩria mũndũ oke kanitha, yani oke kwaria horo wa siasa kanitha. Marũa maya marauga mũndũ oke ta memba, gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũthoma kanitha, oke athikĩrĩrie kiugo ta mũmemba, eke maũndũ marĩa marekwo nĩ memba, no siasa kanitha-inĩ. It is a no. No sure. Nĩwekaga mũno nĩ gũtheria ũhoro ũcio. Ũcio ngĩrĩ nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kanitha nĩ ĩkoretwo ĩgĩkira mũno na nĩ wekaga nĩ koguo nĩ reference nginya mũkĩandĩka marũa maya ũhoro wa gũkorwo atĩ kanitha ndĩkoretwo ĩkĩaria o toguo gũkoretwo na hau kabere wakoraga he hĩndĩ kanitha yaragia nginya thirikari ĩgathikĩrĩria. Ũmũthĩ tũtirona maũndũ macio, tũtirona thirikari ĩgĩ cancel kuma kũrĩ nyũ tondũ kanitha ndĩngĩ cancel gwĩ thirikari. Ũguo nĩguo na biblically kanitha ti yagĩrĩirwo gũkorwo ithiĩ kũhoya kĩrĩra kũrĩ thirikari. No rĩu ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ nĩ ta mũbira ũgarũrũkanĩtwo no korwo twĩna ihinda wa gĩthĩnji ningĩ gũtarĩria ũrĩa gwathire kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha wagayũkanirio nĩ ũteti na hĩndĩ atwarĩ na kĩama kĩmwe kĩrĩa gĩtagwo NCCK. Yes. Kĩrĩa kĩarũgamagĩrĩra makanitha na gĩkaheana mũgambo wa makanitha. No gũkĩũka kanitha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ ona wakwa gwĩtaũkwo nĩguo ũgĩtĩkĩra kũgayũkanio nĩ ũteti. Noguo nĩguo kanitha wathire ũkĩlusaga voice kana ũkĩagaga mũgambo. Rĩu ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twaheana mũgambo wa kanitha ta PCA, kanitha iria ingĩ citiraigua cipati ya ũhoro ũcio tondũ nĩgũte washirika tondũ kũratĩkaria mũteti okĩte rĩ nĩgũka andũ aingĩ kanitha ihũre andũ aingĩ mũteti nĩ ararehe kanyamu rĩu ũgakorwo ũkona atĩ kanitha no wagĩte mũgambo. Waga mũgambo kanitha ũgacoka ũgatĩkwo very cheaply nĩ andũ ateti na andũ arĩa angĩ. Kanitha ũgatuĩka ũhũthagĩrwo harĩa ateti mahũthagĩra kanitha harĩa marenda ũmahĩtũkie. No marĩkia ũguo ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu nĩkĩo kuona kanitha
kanitha ria wari kuo hindi ya andu akuru gitari kanitha ria wari kuo hindi ya andu ta Joya Gatu past moderator kanitha ucio no acokire thi muno riu tondu naguo kanitha reke ngwire wagithe hindi ria tungenjia kurwa nawe haha iguru ria ibuku riri mundu uri ungi wi haria eguka na riwe neke atia atutigo tukirwa riu kanitha ukoretwo ukigiginya naguo mwenyewe kwa maundu maria mega makanitha mahuririo ni mundu ngiagethi namo kanitha gutigwo haro riu mugambo wa kanitha ugathie thi muno kanitha nikuo kurarwo kanitha nikuo kurekwo maundu maria mangi kanitha tugatarurana piu gutemburangana piu riu warora kanitha ugika uguo andu marora makoria iu noguo mugambo nikyo ukuririkana hindi ingikorwo ni gwiriga gwikwo survey ukiuria andu mehokete andu amagatheti kana andu kanitha kana ateti na it was agreed ati andu aria metikitio muno riu ni andu amagatheti ti kanitha uria wagirwo gukorwo na tuga is a conscience of the society ati niguo roho niguo mugambo niguo nginya thamiri andu undu ucio ni uthiete thi muno tondu kanitha ni wagite kwimenya wagire gukorwo ri ha ndi tukihoro wa riri kuratuika andu regi mararia muno kanitha ni huritwo muno ni uhoro wa maundu mokite mawitikio ngurani kwandu nginya akanitha taru kwanyu kanitha-ini kwe mundu raimire mundu muthomu muno na wikaini araiga ati ndaretikia nginya kwi Jesu kanitha ina kwina andu mena mawitikio mangi ngurani marahurana na nginya witikio wa ukristiano turaikara ihinda iritu tondu kwina morutani maingi nondu ni mwandike mandiko-ini ti ati ni undu utari mandiko-ini morutani mangi magoka meru ona mehia meru na ngwiciria mahinda maya nimo tukinyite wagithinji na thina uyu rikuo tondu andu mara feed meciria mao na the long information magathoma maundu maingi na nimo maraguciriria andu muno nginya andu athomu ona andu athomu tondu tukiri okuo no gakora muru ni araguciririo ni mafuku maria matarimo social media ikirikuo riu ugakora meciria maya ni mathukirio na andu matuika intoxicated na the long information na mario ni maundu maria matarimo na gutiri kindu githukagia meciria kana kingithukia meciria ta hindi iria ungifeed meciria maku na information ihiana tari research no geciria ruo agiko ni undu research ni wega tukarora riu ciana citu ri turacifeed na ki cire feed na ki tondu social media rikuo a lot of information riu kanitha ikiri na wira ni tondu nayo no muhaka riu icenjie mwikire wayo wa maundu imenye uria agirwo kuregika riu tukiri na thina ucio no horo ucio wa gweta ni tuwi nitumenyete na nituradirwo naguo ta kanitha in a very pastoral manner nigetha mundu no agitindikwo ni maundu atindikwo ni stress atindikwo ni research yo turauga atindikwo ni marketing na maundu macio akinye handu ende ko cry tugaga atiriri adora ciana nyingi iria cinyua bangi thina wa campus kana thina wa secondary school mainly cikoro ige cry for attention thikiririai hero ndirira kuga ni ndira kire na mbemwe mutiga na kuricogonize ndira kire ati no hindi iria ndanyua bangire papa ni arokire cukuru no hindi iria ngiothe ngika maundu mothe okaga so haha no hakorwo he mundu ra cry for attention so undu ucio ni turakideal naguo you know kanitha na uhoro wa kuhunjiria andu ni hatwaterere ikinya nigetha nginya tukinye tukinyite ati ugakora nginya ati andu matiretikia kanitha andu matirenda kanitha andu matirenda nginya uka kanitha na makire nginya ukakora kanitha ati kwina andu aria kuru muno na andu anini muno hagitagati ni he andu maraga reke njuge ni he mathina meri na mothe marada hari kindu twitaga socialization ni uria uigiretio thina wa community ine iri na meciria mikire mithugundire-ine mionere-ine ya maundu socialization undu wa mbere ni academic socialization ciana ici turi ni twa cithomithirie githomo kiega cigithoma githomo biu
no kia mabuku kia mabuku no twitikire ni githoma gutie na academies weru githoma ni gutie na academies twathomire cukuru cia cukuru ya tukakwenda maracinania magacinani cio polling stations one icio cirahũthotha polling stations ciarĩ nene mũno ciakorwo ciĩ mũtaranda mũnene cukuru icio rĩ nĩ tuoĩ Friday twĩna pastoral program nĩ twamenyaga every morning nĩ tũrathiĩ parade tũigue kiugo twĩke maũndũ marĩa mangĩ no hĩndĩ ya guokire academies tũkĩaga kũ glorify the spiritual part of mwana tũkĩanjia kũ glorify gĩthomo tukamuhuririria ugie academies nyingĩ horo ucio wa spirituality na wathirire mwana ucio arakora so empty mwana ucio ndarĩ na connection na Ngai na nikio riu mwana uyu ona wageria kumutwarira tugicoga aingĩ nitwamatwarire boarding mwana ucio ndarĩ na part ya kanitha ndarĩ no ndu ona gĩkaheo kĩũndũ ndagĩota gwĩtiria ndagĩota gwĩtiria riu mwana ucio athii secondary riu ningĩ akora piũ riu ciana hau niho turuceire generation icio nĩ njĩra nĩ ũndũ ũmwe ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa absent parents aciari kwaga gũtarĩ hĩndĩ makoragwo na ciana ciao ever nĩ busy mũno na gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mũciĩ no matũraga mĩhango-inĩ matirĩ time ona ya kũria mwana o responsibility maretwe nĩ kũrĩha cukuru nĩ kũmũgũrĩra nguo iria njega nĩ gwĩka maũndũ marĩa mangĩ aciari matirĩ ho nĩgetha maikarane na ciana matare na ciana ireragwo nĩ house girl rũrĩa rarera nĩ mũndũ wa wĩra na ingĩ cikerera rĩu no amehe mũndũ ũngĩ wa Kenya wĩke gĩtimo oririo wathomithirio nũ egire ate athire YouTube agethoma Julius Ciana irathomithio ni YouTube. You know the YouTube babies iria cirathomithio ni YouTube tondu cikenda gadget mucii nikio twina problem na crisis ona thirikari-ini ciana ici nikio itina na thina ingi cina cukuru itina na thina igiikia mahiga na ikihora these children are so empty patire ya mundu ihuragio ni Ngai ihuragio kuma rito kana ni mundu akinya gutua matua niguo agire gukorwo akimenya bata Ngai kana ni kumekana kana uria kurite. The Bible is very clear. Thomithia mwana njirera njega ari munini na akora ndakamitiga no ru turecira handu tugathie tugomanire tumathomithie maria kirikano gitie hingicaga so hindi atware mwana guthomithia ciana ciri nyinyi na twacitiganiria mwana ucio tondu agirirwo gukora agithomithagio Ngai and every opportunity no na kunyita kana uguo muingire nako kanitha-ini it means a lot uguo tu it means a lot guikara na family yako kanitha-ini muikara it means a lot hindira mwana areka kaundu agakuria baba turerirwo niki agaka gate o niki ukamwira ni tondu wa uga connect na Ngai uguo niguo twaririrwo no rutu gukora hanika mwana athomithagio Ngai o kuma haria kitina-ini guthie kwambata agathie kiambataga so leke tucoke uria twagwo ni gwika riu mathina maya twina mo ni tondu ni tugwite thina woreri nikio kuona mundu tocio uroraga ciana uratuika uragite ciana 13 muciari wake araugire na arikorwo ni ndathomithirie mwana wakwa maũndũ-inĩ ma Ngai ndangĩhia no ahia ndijatigire mamu wao na arikorwo tondu riu ni turekereirie na rĩrĩ na tugacoka tukaga rĩrĩ mutungatiri na ujitikire huthire kigo kiu tutiri na values tutiri na rĩrĩ maũndũ marĩa turahayukia rĩ no so kĩringithania na kĩrĩa kĩngĩ gĩkoragwo value ta mũndũ no value tarukaire tukanina gũkwe mũhia no ujitikire tondu nĩ tũrakĩona na mararia kaire tukanini rĩ katire tigira kuohanda kana tigira kuohanda gukira kurwara kabaga tigira no ni urakora kiro na ivasha no ni tukĩarĩria hagathĩti-inĩ yani ukarora values cia kori ona gathi na ivasha na gatiga gathi gukora u na warora mundu ucio wa muri aranagika wega na ni muthomu na ni mundu nginya ureretwo nginya kanitha-inĩ ugakora nginya ciana irereirwo wega ona cio irathuka nikikiro that's a thing ni tondu wa emptiness yo ya ngoro mwana ni empty tondu erirwo atiriri tura na ukene gikeno giaku nikio ultimate be happy mwana wako aririra thimu ino ri gutira makania ni arenda thimu ya 200,000 nigetha ndimukenie ri ngamugurira mwana uyu ri ni ndiriho nida mucie ni erekate na njira
ni kuragithia goku kuretagwo fasha you see riu mwana ucio era ndari nondu ni so empty tondu ultimate yake na taru ni ciana nyingi muno nginyira nyuaga ndawa you know na itwiritwo maundu macio tondu magirio guthie ni merwo gutire na mbeca rukwanja rukara no gugo gweteke gutini hanini kauga wakera gatigo thithio tungerwa nduguthie ri ni ikare hau rire na mamu anyu nginya gya kuria ndukuheo karu nginya karega gya kuria turania tiriri no hinde urera ati ni uguthie ku let me tell you why ni nginya hau nginyite yes ni muciari wakwa ndari ajetikiria guthie thinema iria cia watoto kaeni chini ni ona dio twagiririo ni ndire ndathie na tikuthura ingiathuria guthie ta ihiria ingi but my parent were firm ukuinuka kukwanja tondu hena values iratuika inculcated in you yes ni vireria imwana cia camanagia guthie wika ati my parent matingerekire no ngoro ni uguthie ni under supervision yes nigetha umenyeke urathie atia na toguo tu kugirio ni ugaikario thi ukerwo mauru ma thinema ici mauru ma kukuracemanio Sunday na icera riu ria ni no ruri niguo ndirarera ciana ciakwa aca oneru thina ni ucio taru maundu maria twagiririo ri nimo turahe ciana citu that's a thing tutire aciarira magiturera matureraga with a good intention ni turarera na ciana cikumoni atira aciari tutamari akigu yes na no ri tukite tanu ni thenema icio cia kiharo gwitu ngiathirio inukeku uguthi kwa nyina amuroki eta mameta nyina amuroki uthi ndogira video nginya video ndogerekirwo na thinacara no nginya korwo mucie ungeiguira mami witu akwira wike uguo no nawe wenja irima kana wake kwa mweri leo how no amenya hatire na maundu ma discipline yes maundu ma values na morals matiari debate wakamira tuthiite kiuria kenge kwa kengere kajambe ngwira andu marakwira nderogo geithie muno ni reverend nderogo geithie ni mundu gwitwo Nelson Muruthi wa PCA Kahuho ajira ngeiria SG witu haya mundu reverend Joseph Mathenge wa Kiamumbi I agree that PCA Secretary General ni atikania nawe aigatiriri you cannot go to parliament and preach as a clergy or say anything not unless you are invited. What about politician and the pulpit? That tarwe mtu wedogero uthie bunge ukarie no tika bunge ona mishemanio yao yes no you cannot doge walk uthie warie na mena mushemanio kiha no weroka abuludozete igirete ginya gwa no weroka agathararia maundu mothe good kanitha uheo gitio na ona party ya kanitha uguo magiro gutu join kuga kanitha uheo gitio thank you muno ithe jikanitha yathukire utari ndurendwo na muthuri atemuka arahikania na agatwarwo kanitha ahujia maga gutema itemi rioru batika icio nicio morals iria turauga rimwe kanitha ugatwika kanitha uria wari kuo ndwari itheru yes ungiamenyekire tiga ria mwera gwa mutaratara ungiamenyekire ati ona ni urorite thiko igiri waku ucoke no mwaka ungiathire kiama na you explain yes tondu ni urathukia image ya kanitha leo andwa itureke itucokie kanitha haria twari tondu dini iria itacenjagia citoraga ihekete gitio ona ithureke tucoke haria twari nigetha kanitha no agiro kugia na discipline ni urerorera ni urarumirira mamirira magithurano makuria Kiamba mona murita kanitha na ni kurari na thayo onago kwina kiagagori andu acio ni marahotire ku maintain thayo nigwenda uheana ndumiriri ya thayo makira ri turorete githurano tondu tension cia githurano no igokoro igio kana itiraga guka ni gwenda kuga otoria thiina wa ibuku ria 2 Corinthians 13 kamuhariga 11 kaugite gikenei na mwethe nigetha Jehova twika wa kumucokeria gei na thayo na muge na meciria mamwe ni tugucokeria andu a Kiamba ngatho na andu a Muguga ni tondu wa ku demonstrate thayo na kuiga thayo throughout ihinda ria campaign ona riu ona ngoro ndirakimenya haria tukinyite no ndetikia no guthiete wega na kwina thayo yes na rekei andu aitu tuonanie ugima wa muthemba ucio ati andu no mage kugia na meciria mamwe uniform mind no makorwo mena thayo so ni undu ucio
ni tukumucokeria ngatho na tuhoe Ngai ati ona maumirira marikia muige othayo ucio na mumenye siasa itikamwaturania ati tondu uyu ni acindwo cokanirirai na tucokerie Ngai ngatho na tuige thayo na tutigetikire tugayukanio ni maundu tuturite hamwe thayo cio muronanirie rekei tuthie tukuiga noguo bururi wothe wagirwo ni guikara tondu na riu ni turorete ithurano inene rekei tuige thayo na andu othe tugerie kurora maundu macio toguo turonio ni kiamba na muguga ndunguka njino wakuma kurutagwo riri kia bururu aje niki kuratuma kuoneke tari mass exodus kuma kwi kanitha-ini gakora to inyu nginya Catholic gakora na makiria aranjira a youth na athuri kona ni maraima kanitha makiuraga na matiracoka gakora kanitha ni ciana na atumia na andu aria akuru gwera kuga niguo kuri youth irageria youth ni rakinya handu na toguo turauga ni tondu wa information makenda ku discover na muno age ya teenage na age ya campus mathe university ni marathie makenda gwiteithukia kuma guoko-ini kwa muciari ma discover hau niho turona ingi magithie Pentecost which is okay ni ndigiugo ndu ucio ni muru uru ni macoke na thutha na macoke maundu-ini na yundu-ini na ngirora cycle na wagithiji ndu ni thomithagia mwalimu ndamenya ni riu ni wira kore muingi muno guthomi so ngirora research ni ukuona heji makinyaga magacoka makora heji makinyaga magacoka wana Kenya begotinia hani ni goli atiriri arutera wathomithagia 10 years ago the same age na wathomithia today hena tofauti muno ya niki maraga na niki kironeka muno well aruti oria twa now 10 years ago ni andu mari na very clear focus na ni no thomaga by the way kwaja thomaga no ndirathoma yes na tuthomaga na andu mo very young na ni no nducio ni undeithagia nigetha amenye mathina maria maragera kana challenges cia rutita to no de mathomithagia no ni njokaga gathie kirathi ngaikara nao na ndare ikia guikara na ruga hota kuma understand na andu aya to them they are not serious about it. They are not serious matikwa no ama judge no they are not serious yes na it's everything is come easy seriousness ile yarikuo some years ndilikuwa oro amurutwo gweka assignment ire to ni mwalimu at the right time discipline iyo self discipline gutiri ndilikuwa ginya gwikanira assignment ginya kuri andu professionally wira wao no wagwikira aruto research no this is na mundu mane augire githomo kimenyererwo tondu wona mathina maingi magiuka ginya ona andu aria tigacio me cukuru ona aria turandika at this age mundu ucio eno tigadu muno na andu aria akuru aria makoretwo wira-ini mundu ucio ndara take wira seriously to ndirama ka tondu tari arenda guka wira-ini na he terms tondu maka muno tondu igwaga tondu thirikari ni kuria kwa civil service civil servants ri kindu ta 50% ni meko retire gutiri na kindu thirikari na nira maka ikuihuria mathenya mau na is a problem is a problem haya no wageithio ni riri ni mundu gwitoka mau kuma kuri toti mao na kuritie kiratuma ndiki kiratuma thuri more makanitha ni gũcia thuri more kanitha-ini kinu kiuria gikuona ni wagicokia wega ekuritie thuri kana na andu ethe na thuri bakora matirenda guthi kanitha athuri ne morete no tihinde maji athuri no ne tura nikio twajiririe taruta PCA kiajia kiama gitogia PCMF yes Presbyterian Church Men Fellowship nigetha athuri magena tene athuri ya PC matie na handu ha kwariria kwari kiama very strong care guild kwari kiama gya youth na aria athuri matiari no nturi kiama gya athuri kiria kiaragia maundu ma athuri na gika approach maundu na njira ya athuri icio ni effort imwe na athuri maka encourage rekei mari ni njui ni maragia uhoro ati wohiki no ngina muthuri yo ni hawaroria no riuri naguo turauga no mahaka hagiko hena standard no ndwikwo uria wagiriire so maundu macio turenda kuga ati ru athuri ni macokete athuri ni very strong agikorwo kuri kundu kwina athuri strong evyo na manyitete na kanitha na nikiorona kuma hindi iria twagire na kiama gya PCMF riu na project nyingi iria cireko kanitha-ini cireko ni athuri
ungithie o haha no gutarire ungithie ha Kasarani ni maraka kanitha wa ikemwe ni arume handu twaikarite nao nio maraka ungithie haha Evergreen ni maraka kanitha wa milioni magana maigana ona ungithie haha ni arume manyitanite makoga wingo na do things ungithie haha Rongai and all you know kugwa manja ko ite na leo nirona ni mokirite na jirane na muno na no de my encourage athuri kinyira yoro hau ni toro na guo ni muramenya na inyo mwe target ya ithomo ingi ciraheano na kuja mucokia na maundu-ini mangi. Haya, morning Njoroge and Reverend. It is true we are giving our children maternal overprotection in pretense of loving them. You are right. Atinitura tunia ciana citu tugeci atinigo cikitira turacigitira na tarugutiri mundu hotaga taruciana nyingiri guthie university araigarite wega ringi agakorwo mwana muciarira rete mwana wake wega no tabaka mona maathi university ni athuka tondu ni agia na wiyathi na ni hota kugia kanya ga ku explore maundu atangira utire ku explore ndu arari thukuru ku rugura mwarimu na kule university batikiragio kiuria tugwika atia tulita mwana mwarajirire atire na ndiko mugweta tondu ko ni arerorera yes ajire ni arakenire muno tondu ndahotire ku attain mark enda uthi weka law university yes na rumu ciari wake akimutwara through a system ari aga gukinyia the maximum or rather the minimum ile grade ile edekana aramutwara cut off yes cut off arauga ndeguthi weka course ingi no ruarera muciari wake atwarwo the other system yake form 5 and 6 nigetha acoke athie riu ni arakihitukire no mwana ucio akinjira ndi mukenu muno ni ndahuthira miaka ingi iri no akinjira ugi uria kugimara kuria ndiragimarire na ugi uria ndiragire naguo ndigire naguo korwo ndathire university direct ni ndiragimarire na njira nene muno na ni undu ucio riu ni nguhota ona kwirugamia na kumenya uru na wega ndathi university so ciana citu no cirathi university cirio nyinyi cigacoka cigakorwo ni cigitirirwo muno ni aciari ciagitirwo muno na kugitirwo ti kwendwo tondu rimwe mwana uyu ahiana itumbi ona ndangihota kwirugamia ndangihota gwika atia ciana cirathi university cikandikaga mundu nigetha cihurire nguo ciana citari na responsibility at all no mahitia ni maito aciari yes tondu mwana uyu akurire nyumba ena house girl atatu kaga akurite undu atari ndari undu ekagira azin muciare ngimureki ugo tora ngoko iguthaga gacui hau gatigeta go survive ndangihota kurugama ndakore ndira mathomi ni uracaya ndirona nginya I can even tell ndira mathomithia guku university yeah na mwana ucio wa muthikiriria ukamuiguira tha mwana ni confused mwana uyu ona igutiga arona ni ateirwo mwana uyu ni so docile mwana uyu ndagi survive na rio ore mwana uyu aikarite oro na we ni tumbe na o muciari niwe mwisho niwe ki riu ni ithu turamathukia tugwikatia ni kanitha ona ta inywe tondu tari wewe handu ngota ku make decision no te guthondeka nginya mutaratara wa kanitha ore tukohota gucenjia murerere witu wa ciana tuthike gwethira mundu uria gwika gwake mucii yes ni tureka hari program tuna health department twitaga Christian education na department yo niyo iraturorera tugwika atia ciana citu na he programs turaruguria he githomo kingi turenda ku introduce kiria kira incorporate na ni turucokera na thirikari ngatho tondu githomo giki gia CBC nakio ni kirageria kuhonia undu ucio ciana ikageria kuonio magiru gwikira maundu githomo giki tigane andu mataraki understand ni gia CBC ni kiega muno tondu ni kiratuma ciana ituike responsible by force tondu nyonaga gwa inu kwari ni ndiraga ngero no ndenda kwamba kuria mwana ndenda kwamba kuria tarikitie ambe arikia assignment iria irirwo cia practical yo ni inculcate culture ya kuikira undu na moko tu
taru he muciari umwe wanegenete muno ati mwana wake nero akahate bara akauga mwana wakwa ni agutwika ni kwena infections na whatever riu ukona ithuĩ twina thĩna na gũkĩra ciana ici tu kiria kingi ni program ici cia TVET tondu nĩ wega rĩu wona with CBC mwana akamenya karaini yake nĩ ĩrĩkũ ũcio ngwĩcia nĩ ũgũthiĩ ũkĩhiraga no andũ arĩa marenda gũthomithio nĩ aciari nigetha tondu taru nĩ aciari na matara understand kĩ kũrekwo nigetha mamenye ati through research tukamenya ciana citũ tutiraciteithia gũtuĩka andũ mangĩrũgama on their own. Ciana citũ tutiraciteithia gũtuĩka andũ who can think independently, andũ mekũrũgama na meciria. Ciana citũ tutiracithomithia gũtuĩka innovators. Tondu gĩthomo kĩrĩa gĩkuo tau nĩ gĩthomo nĩ kĩhũthũ mũno thikũ ici. Tondu nĩ ũkĩ research na njĩra hũthũ no coke wandike computer-inĩ ũrĩa ũrandĩka na weke. Gĩthomo nĩ kĩhũthũ mũno so to speak. No ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ rĩu gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩthondeke ciana cireciria, thinking children. Andũ mareciria na andũ mangĩhota kuinstad makũmbĩ marĩa mekũmakora tondu thĩ ti kaid. Ndĩrona rĩu mũciari na mathĩna merĩ, ena mũthuri wake hau nĩ mũrwaru na no areciria mũriũ wake university, mũndũ agĩũkorwo akĩhota atĩ university ona nĩ ũroka gũteithia ciari na meciria atĩ mamu arakua, yani ũrakua mũndũ mũgima na ũrakua na wĩna mũthuri waku kana mwĩna mũtumia wako hau mũrwaru kana wĩna maũndũ manyu mũrĩ akũrũ mũrenda kwarĩrĩria no mũreciria ũhoro mũndũ mũgima. Rĩu no rĩu ũcio nĩ thĩna wao no mũciari tondu rĩu rĩ no ũrona mwana nĩ agũthire mĩaka 20 no arandĩkĩrwo house girl. Mwana ni agũthire mĩaka 25 no ararugĩrwo nĩ nyina nĩ araruta wĩra, arauma wĩra gũkũrugĩra mwana. Kanitha twĩna wĩra wa gũthomithia about parenting na gũteithia andũ kũmenya ũciari. Ũciari ti kũgitĩra, ũciari nĩ gũtũma mũndũ atuĩke responsible. Na kĩo kĩrĩkanĩro kĩratwĩra wakinya mĩaka 4 nĩ ũkeherera nyũkwa na thoguo wĩrũgamie na ũgĩe na mũciĩ waku, wĩrũgamie ũtige you live. Riu no riu rimwe tutirahota gwĩka ũguo, tũraikara o twĩnyitĩire ciana. Ukona mũciari angĩona mwarĩ nĩ ahikire no aramũrũmĩrĩra tondu ndarona biũ tangĩhota gũikara na kueika karega tumia ndarona tangĩhota. Kiuria kĩngĩ kwenda SG warĩrĩrie wega mũno nĩ horo wa alcoholism. Njohi nĩ ranyuo mũno na nĩ njohi cia ibango nĩ ranyuo mũno nĩ anake ona irĩtu rĩu no akoraga atĩ kanitha nĩ ũrakora kwĩna alcoholism na andũ mena mathĩna ma alcoholism. Ndikana na mũtaratara no ngĩamba kũgweta atĩ horo wĩgiĩ alcoholism kana nĩ ũkũranĩte nayo kanitha-inĩ. Njohi nĩ thĩna ũmwe mũnene mũno twĩnaguo na nĩ thĩna ũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ, ũgathũkia anake anini, ũgathũkia ona andũ mena gĩthomo na nĩ thĩna ũra affect nginya andũ arĩa me kanitha-inĩ. Tondũ tikahenio atĩ kana twĩhenie atĩ njohi ndĩranyuo kanitha-inĩ, no ĩranyuo, andũ no maranyuo marĩ kanitha-inĩ. Na nĩ ũndũ ũcio nĩ wega tũrore ũhoro wa njohi ta a problem thĩinĩ wa society. Njohi nĩ thĩna na nĩ kĩndũ addictive. Nĩ tuonete andũ magĩkua, tuonete andũ makĩũra maitho. Ciana iria ciaga gũthiĩ cukuru nĩ tondũ wa njohi nĩ nyingĩ mũno, tondũ mũciari nĩ anyuire nĩ arĩ mũno gũtho. Aciari magatuĩka zombies, magatuĩka irresponsible. Njohi ĩgarehe njũragano. Mĩciĩ ĩrĩa hingĩtwo nĩ tondũ wa njohi nĩ mĩingĩ mũno. Igathira. Ciana iria cingatĩtwo cukuru nĩ tondũ wa nĩ nyingĩ mũno na nĩ ũndũ wĩkega mũno atĩ mũndũ no akora kiuga atĩ biacara yakwa nĩ ya njohi. Na nĩ ũndũ ũcio korwo no tũnyitane kanitha na thirikari ndauga administration tondũ andũ aya matikire na cibũ matikire na andũ aya no marendia na njiguaga kwanja mathia makahe thigari kĩndũ. Thigari mathia makĩoyaga mbeca kũu. Ngai atũiguĩre tha tondũ korwo nĩ tũĩ thĩna ũrĩa tũrerehera na korwo nĩ tũĩ rũgano rwa Australia tũtirĩ na ihinda nĩgetha tuge ũrĩa andũ strategy ya hũrirwo andũ makĩninwo na kũheo njohi. Tũtirĩ na ihinda rĩa kwaria maũndũ macio tondũ nĩ maũndũ deeper in history. No twĩtĩkire kũrũa na njohi ithuothe. Na kĩrĩa ũrendia njohi
amenye ni aratuhitiria muno na amenya hatiri kirathimo na gutire mundu nie ndona atongete ni tondu wa Njohi ona ugo ni ukuona ta urarugamia maundu maku thina ucio coka ugacokera ciana ciaku tondu nduyu akirikirikana ukiugite kugwatwo ni kirumi ni uri urokaga kuruga Njohi ona uri uroka kumihiuhira kumenywa kugwatwo ni kirumi cast is that man ni undu ucio thina uyu ni utureheire thina maingi muno ukaruda economy you see korwo he mutungatiri mwirega wika research ya uhoro wa Njohi na akiuga Njohi in total ni hatharere hagira bururi gutiro ndoiteithege ginya ici cia mishufa na mauri ginya cia cirero njega na kana ciitikiritio impact ile korwo nayo hari economy accident igire bara madagitari mathire manywa Njohi athija mundu onoha mathina maingi thina muingi arimu mari muno gupa Njohi in a nutshell ni disaster na ni kiraturia niki kiratuma andu mamenywe yani ni frustrations kana niki tondu ni guturite horo ore ni ratuma ningi andu more na kuria rugongo niki kiratuma andu makimenywo go maramenywo na gwe nduru kwaje muno ndi ona ndungi menungira ni ure nungire uru riu ri ni wega tumenye maundu maya mamwe bara cia west na cia guku Africa niguo na Njohi imwe ciendagio guku itingĩendio US kana kuria kungi tondu wa the addictive substance Njohi cio ti addictive oikirito ino ni njikira kanya mukarato marucio no nginya rode kuro otathigara citu na indo itingĩendio kuria yes tondu ici ciĩkĩrĩtwo kindu gĩa gũtũma ũtuĩke addicted nigetha rucio kagura leo na ici ingi cira tukanio machepefu maya maratukanio makunina so what we are saying ni ati undu umwe ni kuri na peer pressure amwe ni kuri na frustrations number 3 ni kuri na the political kwaga goodwill political goodwill kaga ati undu ni tukunina na kuo kanitha ogakiremwo ni kurugama uria kwagiriire yes tondu riu twakiaga kurugama uria kwagiriire na guthomithia andu na ku encourage na kuhe andu mwihoko andu no meguthie maundu-ini maya ma Njohi ndina ciria nyingi muno na ngugugwiria cigana nigetha turikiririe wa mbere ni wageithio ni andu ariri akanitha wa Njohi Gathu Memorial Njohi Gathu Memorial ri twari nao ni hari ogithie gathanje ni ndinari kuo thank you andu a GG actually no agethero mundu gwitwo Elda ritore message yake ni yakoro yora na no ni yakoro njira no kuria tinganga ni ukui muno tinganga nderwo ni he mwanake wendete mathako muno wetagwo mise aranjira tene ri ni gwakoragwo na evangelism through sports sports evangelism na yari njega tondu atumite nginya timu cia kanitha wa PC kwa tuka ni discipline ngimagithira ku waganu PC ni maonekaga na makamenyeka uhoro cio wathire ku kana uri shoka twacietaga festivals yes na gwenda kumwira etererai tondu ni tura discuss uhoro cio turore uria tungehota ni wega kuga mathako macio kire gatumire meherio ni tondu ni maingiriirwo ni andu angi makirehe indiscipline andu magoka ati ni ithu turathaka no tugetha kombora machinery magoka riu andu aya ari matire na values cia kanitha twahotwo makareha bara niguo riu makaga the element of evangelism makitugeria the element of competition no ni tura discuss uhoro ucio na ni twarĩtie uhoro ucio na wabici na ni tura seek njira iria tungigerera interclassical mwacindanaga na Catholic na mwacindana na ECK na PCA they were powerful ni gwenda gukwira ni maundu macio ni mateithĩtie kanitha na njira nene muno na tondu ni towe wiki ũrĩtio ũndũ ũcio ni kũrĩtio na andũ aingĩ ni tukuona koguo no ũkĩndũ macokere na rĩu macokere na mĩtaratara mĩega no rĩu tugire bithie ni ya ciama General Assembly yetikiria we no ndũregete no mwaka ũndũ ũcio ũcirwo wega na twĩke research nigetha tuge ũũ nĩguo tu megũtwarithio nigetha tutigacoke harĩa twari asante no there is a likelihood no gethe ni Dr. Paul Kifisho njira ni mwene murata wako muno njira kugeithia muno murata wakwa ni no ni andete mwene ni akindete aya no akiguira Dr. Paul Kifisho haya no acoka wageithio ni mundu gwitwo riri Jeanette Gatehia koragwo mushirika wa kanitha wa PCA Zimmerman ajira ngeithiria SG witũ na twakena muno ndikumuona thank you so much Gatehia asante sana na ukigeithanie kuria Zimmerman yes na mutungatiri gitagwo akigeithio ndege yako no wanango ni MCA wa kuria Lakeview
wanango aranjũria atiriri ingĩenda gũtwara kanyamũ kanitha-inĩ mũtungatĩri anyanĩrĩre rĩ nĩ mahĩtia well yake ndĩgĩthomio reke andĩkĩte harambe hihi ateti nĩ magirĩtio gwĩtwo kanitha-inĩ wa PCA tuthererie well twauga wega mũno ũke ta mũcirika acirika nĩ metagwo harambe ũguo nĩ ũke ta mũcirika no twauga siasa nĩcio twarega kanitha-inĩ tũtingĩgiria mũndũ gũsupport wĩra wa Ngai yes na tũkũrana maũndũ kanitha ndũra castigate kana kũmena kana kũhũra ateti aca nĩ siasa ũrarega thĩinĩ wa kanitha na twauga wega mũno in fact ndiyo kana nĩ kanitha wa PCA nĩguo rerete ateti gũkũ bĩngi ona ingĩ nĩ ateti ingĩ nĩ PCA kanitha wa PCA thirikari-inĩ ya Kenyatta tondũ kanitha wa PCA nĩguo ũkĩrĩ mwene Alliance Schools na Nairobi School na whatever iria cikinyitanirwo na Anglikana League you see thirikari ya Kenyatta 80% ya cabinet mali ya PCA wow ĩgũkĩte kĩreraga ateti ĩkarera politics Eliud Mathu ũrĩa wakire wa mbere rĩnjiko arĩ elder wa PCA kĩrĩa tũrauga nĩ discipline ateti magĩe na discipline ũguo noguo tũrauga nĩgetha tondũ nĩ tũkinye ndathire handũ hamwe na nĩ tondũ twagĩcoka hau nĩ twakĩũrio na wanangoi no mũndũ ũmwe no wagũkũ kwanyu ndikwenda kũmũgweta rĩ handũ hararĩ na fundraiser ya kanitha yes mũteti aroya kameme araria mũno aramwĩra tinia mĩario aramwanĩrĩra kanitha aramwĩra niĩ ndehire mbia ciakwa na mbeca iria ndĩraruta haha no ngũrĩhe tũbeca tũrĩa ũrĩhĩtwo nĩ kanitha gũtuĩka MC rĩu ndikwenda gũkwĩra ũrĩa nake aramwĩrire tondũ nĩahiũkĩirwo na ndũngĩigua wega rĩu kũrumwo irumi ici iroka kanitha-inĩ andũ angĩ ona ti akristiano no nĩ moka nĩ marumanĩra tondũ kanitha nĩ hotete gũcokanĩria acirika rĩu enda gũtĩka advantage ũguo wanango ithuĩ tũtirĩ na thĩna ũka ta mũcirika mwe ũka tondũ nĩ kĩrathimo gĩaku ũretha ũkĩruta wĩra wa Ngai tondũ ti andũ ũrakenia rĩu no reke kigogona kia Ngai kĩo gĩtĩo very good na ũcio nĩguo mũrũgamo wa kanitha na he mũndũ anjĩra please bring back the church school drama nĩcio ndagweta nĩcio ndagweta no tondũ harĩ haciana harĩ cia youth harĩ cia rume na harĩ cia tumia so maũndũ macio mothe nĩtũgũcokia haya thank you SG for speaking the mind of the church Elder Gatimo PCA Bahati Matias ajira ndi akena muno hayo gagacoka githiji uria mutungatiri atiri kana no munyitane kunina Njohi rĩtiko wajira nĩ mũguo uguo nĩguo twagwo nĩ gwĩka yes to identify at na ithuĩ twĩna department ya ĩtagwo ya drugs and substance abuse and HIV ĩrĩa tongoragio nĩ mũtungatĩri wĩtaga Gĩoko na nĩ mareka research yo na nĩ mekĩte na mageka maũndũ maingĩ mũno nginya mathĩna maingĩ marĩa twĩna mo nginya maya ma kacha mageka nĩgetha mahote ku inform andũ ithuĩ tũtiaragio ro ũguo ta PCA twenda gondũ well researched na nĩ tũrauga ihinda nĩ ikinyu tũnyitane tũrwe na Njohi na ndawa cia kũrevia nĩ nyingĩ mũno nĩ kwenda ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria good thank you nguga nĩ thengio andũ a PCA na shirika aitũ othe na andũ a kanitha wothe makanitha mothe thank you na tuthie na mbere na kuhoyanira tuhoere bũrũri tukiririkanaga ũtore ibuku rĩa Timotheo wa mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa 2 ĩmwe na 2 ciugĩte atĩ turirikane kuhoera ngoro ya mũthamaki tuthie tukihoyagĩra atongoria aitũ kuma na mbemwe gũikũrũka tuthie tukimahoyagĩra kĩrĩa kĩngĩ ingĩenda kuga nĩ atĩ andũ aitũ thĩna ũngĩ twĩnaguo nĩ ũyũ wa negative traditions iria andũ maracoka kugimaria tumia maũndũ moru ũguo nĩguo bũrũri ũgũaga na ithuĩ ta kanitha wa PCA nĩ tũreganĩte na mĩtugo ĩyo na tukauga o tũrĩa twaugire 1929 hĩndĩ ya kanitha wa PCA waregania na irua rĩa tumia ũguo noguo tũrauga na mĩtugo ya gũcokia na thutha nĩ tiugĩte ca na tutirĩ na apology no nĩ tũrauga ũguo nĩguo tũrũgamĩrĩre kiugo kĩa Ngai tũrũgamĩrĩre andũ a Ngai na tũthiĩ na mbere tũtige gũcoka na thutha nĩgetha mwathani atuĩke wa gũtuonekana thengio mũno thengio wa gĩthĩnji na heke modali kana tondũ nĩ waiga ũhoro no ndũgũkiga ũhoro rĩngĩ mwĩmĩeri 3 wĩra-inĩ mwaka ũyũ mna target what is your target for this year
mwita SG mwita General Assembly? Target itu tondu no turaki struggle na issue ya corona iria ituhingicite muno. No target itu number 1 ni gucokeria kanitha mugambo. Number 2 ni gucokeria kanitha giteo, na number 3 ni kuona ati andu ni macoka kwirugamira. What do we call it? We talk about jitegemea. Ni twacoka hari philosophy ito ya jitegemea. Ithwe twerogamia na topisi tumenye jitegemea rehirwo ni Dr. Gato 1971. Yes. Na aririe uhoro wa church in Africa gutuika jitegemea. Tuone ati ni twa influence makanitha mothe matuike makwirogamira o enyewe matena influence. Ndacokia muno thengio muno na ngatho cia manyane ndo awitikira kana ndagwa ndatika na ni njui mundu ungi wendete muno maundu maria waragia ni mundu gitondiri twa ihura ni mucirika wa kanitha waku. Mujiri twa ihura arutite wira mwega muno ona gutariria horo wa marwa macio ndeito ejamba ya wira na ni arutite wira mwega muno. Yeah, he's one of our members. We are very proud of you Derito ni tondu wa utungata mwega. Thank you. Asante sana. Riu ngwihupune tugicamania nake handike umuthi ndokaga no kire Monday. Derito twake make no tugukionana. Asante sana. Asante. Hau ni hoto gutiriha katafari itu ya muthenya wa umuthi nigetha njokereria na mohoro maitu na njira nguhi maithari tha ithatu njoke ngucokie monironge wa studio mutere na mundu gwitwo Njenga wa Wambui na makerera maundu megi horo magithina mbere na kwariria maundu megi horo wa unduire tuikirie tugicokereria ni mohoro maitu na njira nguhi ma ithari ria tha ithatu.